Hau kabere thibitarĩ-inĩ nyingĩ ciratũraga na mũhatĩkano wa arwaru kauntĩ-inĩ ya Murang'a magĩetha motungata ma mĩrimũ ĩtiganĩte, thĩna ũrĩa rĩu ũnyihanyihĩte. Thirikari ya kauntĩ ya Murang'a rungu rwa ngavana Irũngũ Kang'ata yambĩrĩirie mũbango wa kũrigita arwaru kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu kũrĩa mũrwaru mararanĩria ĩmwe kwa ĩmwe na ndagĩtarĩ mũndũ arĩ kũrĩa arĩ. Araheo ndawa ya ira na arerwo oke ũmũthĩ. Kuma telemedicine yoka, Arwaru aya makoragwo na mĩrimũ ĩno chronic nĩ mahotete kuoneka nĩ medical doctors arĩa me at a far distance na makagĩa gũtuĩka na follow up njega. Thibitarĩ nini cia matũra-inĩ 38 nĩcio gũkinyagia rĩu irahũthĩra mũtambo ũyũ ũĩkaine ta telemedicine igeria-inĩ rĩa mbere. Ĩyo Murang'a County Telemedicine nĩguo ĩretwo. Telemedicine, tele nĩ ũrahota through mĩtambo gwĩka kĩ? Kuona medical care. Haha mũrwaru araranĩria na ndagĩtarĩ mũndũ arĩ kũrĩa arĩ, arĩa twaranĩirie nao makiuga manyihĩirio thabarĩ ndaya ya gũthiaga thibitarĩ nene na mathaa marĩa marahũthagĩra rĩu mareka ũndũ ũngĩ. Nĩ ĩra save mathaa ma mũndũ, mahinda, tigiti na ũgateithĩka maũndũ maingĩ, kwĩna ndawa, gũtirĩ kĩndũ mũndũ araga. Koguo nĩ ũkiuma gũkũ ũrauma ũkenete. Ĩĩ nĩ mũtambo ũrateithia tondũ mũraria nake ona kũndũ arĩa mũndũ ũtagũkĩmenya gĩthweri ũrĩa ndagĩtarĩ ũrĩa ũrĩho nĩ marahota kwaranĩria. No mũndũ ũrahota kwaria gĩthweri mũraria nake wega agagũcokeria na gĩkũyũ. Ndagĩtarĩ anene arĩa na hau kabere maronekaga o thibitarĩ nene ta ya Murang'a Level 5 rĩu marahota kũrigita arwaru kũhĩtũkĩra mũtambo ũyũ kũrĩa mũrwaru aratarĩria thĩna wake. Ndĩna ndĩna kanya gaka rĩrĩ ga gũkorwo ngĩona okorwo nĩ ta mũrwaru athimwo pressure rĩ, nĩngũhota kuona vitals ciake ciatũmwo nĩ nurse ũrĩa wĩ mwena ũcio kana ndagĩtarĩ ũrĩa wĩ mwena ũcio. Na akorwo nĩ ndawa twaria na mũrwaru ĩ, kana akorwo nĩ test ndĩrenda kũ request rĩ, ngũtũma ndĩrĩ o mwena ũyũ na cioneke mwena ũcio. Ĩno no ĩmwe ya tabarĩra iria thirikari ya kauntĩ ĩrakinyanĩria harĩ kũgacĩrithia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kauntĩ-inĩ ya Murang'a. Each and every day nĩ tuonaga roughly andũ kuma 40 to 50 na andũ arĩa othe tũronaga mena cukari, pressure thaa ici nĩ manjĩtie gũ stabilize na community ĩka accept na makona nĩ marateithĩka na no tũ hope other counties no ci embrace telemedicine. Telemedicine yatũmire nginya tũkorwo na lab test ingĩ tũtekaga tene, twekaga basic test, rĩu nĩ tũrahota gwĩka test iria andũ a cukari na pressure matarekagĩrwo gũkũ. Bado ndawa iria tũtarakoragwo twĩ nacio ta iria andũ a cukari methecaga, iria manyuaga expensive drugs, nĩ ũndũ wa telemedicine nĩ ciahotire gwĩkĩrwo gũkũ. Macini ĩno ĩretwo telemedicine mũrwaru na ndagĩtarĩ mararanĩria mũndũ arĩ kũrĩa arĩ na kũringana na arigitani ĩkoretwo ĩrĩ ũteithio mũnene kũrĩ arwaru. Inooro TV tũgĩkũngũĩra mĩaka 9 ya ũmemerekia kuma gũkũ kĩrĩa-inĩ Mathioya, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.